Mwathani. Nĩ thengiũ mũno Bishop, na nĩ ndamwĩtaga Bishop again na atongoria arĩa twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa maratũtongoria igũrũ wa ũndũ ũyũ ũkĩte. Nĩ ngwenda kuoya ihinda rĩrĩ kũrehe ndũmĩrĩri itũ ya macakaya, nĩ tondũ nĩ tũraigua nĩ tũtigĩtwo nĩ mũciari, hamwe na gũkorwo Bishop Dr. JJ nĩ mũrata witũ mũno ta family. Nĩ tuoka na mũtumia wakwa Reverend Ann, no atuere guoko. Asante. Ah, tuma handũ kanitha kũrĩa Gĩthũngũri, na twaigua no tũremwo nĩ gũkinya nginya mũciĩ, twagĩũka tũgĩũkĩte nginya gũkũ. Ah, nguoya ndagĩka ĩmwe kana ndagĩka igĩrĩ iria ndaheo nĩ bishop, njarie o kiugo kĩnini gĩa kũũmĩrĩria ngoro citũ, na mũngĩnjĩtĩkĩria no thome kiugo kana mũndũ ũmwe ta Karango. Karango nĩ very popular, athomere. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35 na kamũhari ga 14. Ibuku rĩa Thaburi 35 na kamũhari ga 14. Nĩ kiugo kĩritũ mũno kĩandĩkĩkĩte harĩa, no nĩ wega gũgĩthoma ihinda-inĩ ta rĩrĩ, na no ngũcoka ndĩmũrie Karango no agũgĩtũthomera ithoma rĩa kerĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike wa mbere na mũrango wa gatano kamũhari ga 16. Athesalonike wa mbere mũrango wa gatano. Haya. Ithomo ritũ rĩa mbere nĩ ibuku rĩa Thaburi 35 mũhari wa 14. Tarĩ mũrata wakwa kana mũrũ wa maitũ ũratũma ndĩthikĩre, ndathiaga ndĩthikĩire o ta mũndũ ũracakaĩra nyina. No niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mathĩna-inĩ, o nĩ gũkena makenire na makĩndigicĩria nĩguo manyũrũrie. Andũ itoĩ na kũrĩa moimĩte magĩthekerera mategũtigithĩria. Kamũhari ga 14. Tarĩ mũrata wakwa kana mũrũ wa maitũ ũratũma ndĩthikĩre, ndathiaga ndĩthikĩire o ta mũndũ ũracakaĩra nyina. Asante. Ngai arathime kiugo gĩake. Angĩkorwo harĩ kĩndũ gĩkoragwo na ruo thĩinĩ wa thĩ ĩno na kĩbataire kuoywo na ũritũ mũno, nĩ rĩrĩa tũgũkora mũndũ nĩ aracakaĩra gĩkuũ kĩa nyina. Gũtirĩ handũ Bible ĩnyitĩte wega ĩkauga mũndũ agĩcakaĩra ithe, na ndikwenda gũkĩhũthia maithe maitũ kana boy child, no kiugo kĩa Ngai kĩrauga Daudi akinyire handũ akiuga onokorwo andũ nĩ manyingĩrĩire na makahũra na makanjaria mĩario ĩtiganĩte, ĩndĩ nĩ ngũigua ngĩthiĩrĩra, ndĩrathiĩrĩra ta mũndũ ũracakaĩra nyina, tondũ nĩ hakoragwo ruo rwa nyina wa mũndũ rĩrĩa eherete thĩinĩ wa thĩ. Noguo angĩkorwo he mũndũ tũkũbatara kũhoera mũthenya wa ũmũthĩ, na noguo twagĩũka hihi tũkĩaragia na mũtumia wakwa nĩ JJ, Dr. JJ, nĩ tũkũbatara kũhoera bishop witũ na njĩra nene mũno. Rĩmwe tuonagwo ta tũrĩ hinya tondũ nĩ twetwo bishop kana nĩ tondũ nĩ twahota kũrora kanitha, no mũndũ agĩcakaĩra nyina ndakoragwo na hinya. Mũndũ ũcio nĩ akoragwo na ũritũ mũno wa ngoro, ona no ariganĩrwo nĩ maũndũ maingĩ. Na kũrĩ mahinda makoragwo marĩ ta manaĩ marĩa tugaga devil's opportune time. Ngoma arĩ matu-inĩ na nĩ oĩ tũmaũndũ, nĩ arĩ tũmaũgĩ twa mĩthemba, wara ti ũgĩ, nĩ arĩ wara wa mĩthemba. Na kũrĩ hingo ĩrĩa aringaga, aringaga andũ rĩrĩa marĩ thĩ mũno, thĩ mũno mũtũrĩre-inĩ. Na ũngĩũria atumia no makwĩre rĩrĩa marĩ thĩ mũno nĩ rĩrĩa hihi mũtumia araheo mwana e kũndũ gwĩtagwo maternity ward. Ũhingo ũyũ nĩ akoragwo arĩ mũndũ wĩ thĩ mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũteithia ona akiuga mbu. Nĩ hingo ya ruo rwake rũnene mũno, hingo ĩyo aragĩa mwana. Na hingo ĩyo atumia aingĩ nĩ magũthagwo nĩ ngoma. Na nĩkĩo ũiguaga ta rĩu twanathiĩ kũndũ ona kũhoera andũ ũkaigua mũtumia ũyũ agĩire na wathe akĩgĩa mwana. Kuma hau meciria matirĩ macoka raini. Mũtumia ũyũ agĩire na wathe nĩ tondũ wa hingo ĩrĩa athiĩte kũgĩa mwana nĩ kwagĩire na kahitirabu ka mwĩrĩ kanini. Tondũ ngoma nĩyo rĩrĩa mũndũ akoragwo thĩ mũno. Ihinda rĩrĩa mũndũ akoragwo thĩ rĩngĩ nĩ rĩrĩ ihinda rĩa nyina wa mũndũ kuma gũkũ thĩ. Rĩkoragwo rĩrĩ ihinda iritũ. Ona angĩkorwo matiraikaranĩtie nake. Tiga hihi ta rĩu bishop witũ tũkĩrĩ na ũmenyo mũnene atĩ nĩ maraikarire na mami wao arĩ mũrwaru ihinda inene mũno ona atekwĩigua. Ũguo harĩ na ihinda tũkũbatara ithuĩ ta andũ a Ngai, ithuĩ tũkire gũcakaya, kũgĩa na ihinda rĩaku o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya ona wokĩra. Kauga Mwathani nĩ twakũhoya, nyitĩrĩra ndungata yaku, Bishop Joy JJ, mũnyitĩrĩre meciria make, nyitĩrĩra mũtũrĩre wake. Hingo ĩyo nĩrĩo mũndũ anyuaga ndawa cia gũkoma tondũ toro ndũkaga. Hingo ĩyo nĩrĩo mũndũ aiguaga e thĩ mũno. Nĩkĩo Daudi arakinya handũ akauga ngũcakaĩra mũndũ wakwa o ta ũrĩa ndĩngĩcakaĩra, ta ũrĩa ngũcakaĩra ingĩcakaĩra, kana mũndũ mũrũme agĩcakaĩra nyina. Nyina wa mũndũ kwĩhuta nĩ ũndũ mũritũ mũno, ti kaũndũ ga kawaida ona hanini, nĩ ũndũ mũritũ mũno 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 mũno. Noguo nĩ tũkũbatara kũhoera ndungata ya Ngai na njĩra nene mũno o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Thaa ici no twage kũmuoya mũno, nĩ mũndũ tũhete gĩtĩo thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ mũndũ tũhete gĩtĩo mũno JJ mĩaka mĩingĩ, atũhunjĩirie mĩaka mĩingĩ, athumbũkĩte nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. No twage thaa ici kũmũiga hau igũrũ mũno tafadhali. Ingĩenda tuoe ihinda rĩa kũmũhoera na kũigua atĩ ndungata ĩno ya Ngai nĩ gũtigwo ĩtigĩtwo nĩ nyina, na nĩ ũndũ mũritũ angĩkorwo Bibilia nĩ ĩrauga atĩ ngũcakaya na ruo ta mũndũ ũracakaĩra nyina, ta mũndũ ũgũcakaĩra nyina. Noguo nĩ ũndũ mũritũ mũno. Noguo nĩ ngũria na gĩtĩo tũkũgĩa ihinda rĩa kũhoera ndungata ya Ngai. No mbere ya ũguo rĩ, reke tũigue kiugo kĩngĩ kĩa ndagĩka ĩmwe harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike, wa mbere 5 mũhari wa 16. Kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. O hau nĩ haiganu. Thank you. Harĩ o maũndũ macio matatũ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Bible. Nĩ nyendete Bible mũno gũthoma yothe rĩmwe rĩngĩ na rĩngĩ, na ngenda kũmĩiga kĩongo mũno na meciria-inĩ na ngoro-inĩ. No o kũrĩ hingo kũrĩ kamũhari kana nditũhĩra mũtũrĩre-inĩ nĩ kau gũkĩra karĩa ga kwĩrutĩra gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Ga gĩcunjĩ gĩa ikũmi no gakorwo ge gake, no gaka kana nditũhĩra mũno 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 mũno, atĩ kenagai hingo ciothe. Gĩthae ndiĩ kana no ũtũtaũrĩre nĩ nginya rĩ na rĩ hingo ciothe, na nĩrĩo ũbatiĩ kũrakara, atĩ kenagai hingo ciothe. Ta rĩu no hote kwarĩria ndungata ya Ngai Dr. JJ ndĩmwĩre Bishop, kiugo kĩrauga kena, kiugo kĩrauga ũkene. Okorwo he kiugo kĩana nditũhĩra mũtũrĩre-inĩ nĩ gĩkĩ, na nĩ ngwenda kũmũhe karũgano. Mũrata wa JJ rĩ, mũrata wa JJ nĩ ndungata ya Ngai, na no korwo hihi nĩ aratuona, nĩ andũ amwe arĩa atungatĩri ndũgamĩrĩire gũkũ Nairobi. Agĩkuĩrwo nĩ mũtumia wake. Rĩu ngĩhũrĩra mũnene wakwa ngĩmwĩra ndaigua mũtungatĩri nĩ akuĩrwo nĩ mũtumia, reke ndeng'ere. Kwarĩ rũcinĩ rwa tene mũno, niĩ ngĩteng'era ihenya itheri ngĩthiĩ hau, ngĩkora mũtumia ona matimweheretie arĩ gĩtĩ-inĩ. Na tondũ ngĩkoragwo ngĩrĩ o ndĩarĩ ngĩhutia, ngĩigua nĩ mũhiũ, anga nĩ ngũhoera. Ngĩgeria kũhoera maita merĩ ngĩona hatirĩ ũndũ haroka. Ngĩra mũndũ wa Ngai rĩu gũgũthiĩ atĩa? Andũ makĩanjia gũka, nĩ rũcinĩ rwa tene. Andũ makĩanjia gũka, makĩihũra. Mũnene nake agĩgĩũka, mũnene witũ agĩkĩnjũria nĩ mũgerie kũmũriũkia. Ngiuga ĩ. No hatineka atĩ. Ihoya rĩu rĩtinetĩkĩrĩka matu-inĩ. Ngĩkĩrwo nĩ ũgwetha kiugo gĩa kũũmĩrĩria andũ aya othe maihũrĩte gũkũ. Ngĩigua ndaihũrwo nĩ mũthithina, ngĩigua ndaigua heho, ngĩigua weka mũrimũ, ngĩigua ta ndarwara. Ndaigua ngwĩra andũ atĩa, mũndũ ona ndarĩ aratwarwo mocarĩ haha, ngwĩra andũ atĩa, ngũmaiguithia atĩa atĩ Ngai arĩ o kuo. Rĩu ngĩkira ũguo ndĩthikĩire, ngĩigua roho wa Ngai anjarĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa First Thessalonians chapter 5 verse 16. Ngĩteng'era ho ndĩcirĩtie nĩ kiugo kĩega gĩgũ-comfort andũ, ngĩkora atĩ kenagai hingo ciothe. Nginya ona rĩrĩa kĩimba kĩa mũtumia wa ndungata yake gĩkomete haha, ĩĩ kenagai hingo ciothe. Ngĩigua ũndũ ũcio nĩ wanditũhĩra mũno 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 mũno, na nginya ũmũthĩ ũyũ kiugo kĩu nĩ kĩnditũhagĩra mũno, kenagai hingo ciothe. Na nĩgetha tũhote kũgĩa na hinya wa kwarahũka, no nginya thĩinĩ wa ngoro yaku wĩtĩkĩre kiugo gĩkĩ gĩkũ kĩminister gĩkwarĩrie. Gĩa kerĩ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo hau, hoyagai mũtegũtigithĩria. Nĩkĩo ndauga okorwo he ndungata tũkwenda kũrũgamĩrĩra na mahoya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndungata ya Ngai. No aremwo nĩ kiugo, no aremwo nĩ kamũhari kau atĩ hoyagai mũtegũtigithĩria, tondũ ta rĩu ndũngiuga atĩ surely atĩ tũthiĩ nĩ tũgũkĩona na ndungata ya Ngai kana mĩthenya ũrĩa ĩrathiĩ tũthiĩ tũmũhoithie ithaa igima, atĩ nĩ tũturie imaru twĩke intercessory ya ithaa igima. No hareme mũndũ wa Ngai ona no age ciugo. Kũrĩ maũndũ makinyagĩrĩra ta maya, mũndũ wa Ngai ona no age ciugo nginya cia kuga. No ta rora kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa? Kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũhoyage kĩ tũtegũtigithĩria. Ithuĩ twĩ na hinya, nĩ ithuĩ twagĩrĩire kũhoera mũndũ ũcio ũtagũtigithĩria. Na mũmenye ndungata ya Ngai, mwenda mũndũ kwanza kwambarara hau akinyĩte, andũ othe nginya extended family, maitho mothe matikoragwo harĩ Ngai thaa ici, makoragwo harĩ ndungata ĩyo. Ona kaũndũ kanini kangĩrema, maitho mothe makoragwo harĩ ũcio wambararĩtio ũkinyĩtio hau rĩ, arauga atĩa? Ng'ania nĩ orĩtio ũhoro ũcio, arauga atĩa? No ithuĩ rĩu twĩna ũmenyo ũcio, nĩ ithuĩ twagĩrĩire narĩ kuuna ihu tũhoe tũtegũtigithĩria nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai. Tondũ rĩu rĩ, mũkũrũ witũ nĩ gũthiĩ agĩthiĩte na ndecoka, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkamũkora. No ndungata ya Ngai ĩkuo nĩgetha yonekane ĩna hinya, ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire kũhoyaga tũtegũtigithĩria. Ĩ kau kangĩ karauga atĩa? Mũcokagie, sorry. Mũcokagie ngatho. It's okay. Na mũcokagie ngatho, na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe, ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Gĩkũyũ kĩngĩ gĩkauga tondũ ũcio nĩguo wendi wa Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu. Atĩ twĩkage atĩa? Na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Maũndũ-inĩ mothe, nginya ũyũ wakora ndungata ya Ngai mũritũ, nginya ũyũ ndungata ya Ngai ĩtwaranĩte naguo, nginya ũyũ wa gũcakaĩra mami, ĩ tũcokagĩrie Ngai ngatho hingo ciothe, tondũ ũcio nĩguo wendi wa Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũngĩgakorwo nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, njĩra ya kũhotana nĩ maũndũ macio matatũ: kũhoya ũtegũtigithĩria, gũcokia ngatho na gũkena. Gũkena no kwage kuoneka ũthiũ-inĩ ona kũhinyara, to mwĩrĩ ũyũ nĩ wa kũhinyara ĩ, no kiugo kĩa Ngai kiugĩte ngoro citũ ciĩtĩkĩre kũhingũka igũrũ wa gĩkeno. No rĩu rĩ, ithuĩ twĩna ihinda rĩa gwĩka atĩa? Gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kĩ? Mĩaka ĩrĩa Jehova Ngai arahete kĩ, aratũhete mami gũkorwo twĩ nake, mĩaka ĩrĩa aratũhe. Kũrĩ angĩ matonire ma nyina na no korwo me haha, kũrĩ angĩ matonire aciari ao na no korwo me haha. Kaũndũ gaka nĩ gakoragwo ge karitũ, ũhoro wa aciari gũtigana na maũndũ ta macio. Niĩ nĩ ndatigirwo nĩ baba akĩhurũka mĩaka ĩigana ũna mĩthiru, na ndauga ndeciragia ndĩna hinya mũno mũno mũno. Kwanza ndĩna gũkũ ndaugaga ndĩna hinya mũno, ona twathi mocarĩ-inĩ nĩ niĩ ndamũhoire. Ona ndona, kwanza ndona komete ndaigua ta kũmũgeithia, ndona ndamwĩra ũrĩa ngona ta ingĩmũgeithia, ngona ta tarĩ ta atathiĩte, ngaigua ndĩna hinya. No kũrĩ handũ hakinyire ngĩanjia kuona marundurundu, ngĩanjia kuona ndirona biũ, ngĩanjia kũigua nĩ ndĩrenda gũkaya gũkaĩrĩria, na no niĩ ngwĩciragia ndĩna hinya. No no warĩ na hinya igũrũ rĩakwa tiga ndungata iria ciandigicĩirie hau? Nĩcio ciaugire, mũndũ wa Ngai, ithuĩ nĩ ithuĩ hinya wake ihinda-inĩ rĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ hinya wa mũndũ ũyũ wa Ngai. Na ingĩenda kũmũria na gĩtĩo, tondũ nĩ njũĩ gũkĩrĩ na budget ĩrĩa ĩkĩtwo rĩu, nĩho ngũrĩkia naho ndagĩka ciakwa ithano icio. Nĩ njũĩ kwĩ budget ĩrĩa ĩkĩtwo, ingĩmũthaitha Mũtigasapoti tu mũthenya wa mathiko no rorai gathabarĩ karĩa ndungata ĩno ya Ngai to mahinda maingĩ nĩ twaranĩirie na thimũ na ngamũthikĩrĩria mũndũ wa Ngai mami arĩ o haha arĩ ina koma rĩu ũcio nĩ mwaka wathiũrũrũka icio nĩ mbeca araruta mũhuko o mũthenya kaĩ tũtangĩyũria tũkĩrũgame nake to mũthenya wa gũthika mami no gathabarĩ kau okĩte rĩ ga kũmũria mũndũ wa Ngai nĩ twanyitana nawe gathabarĩ kau no korwo tũtianjirie nawe no nĩ twanyitana nawe gathabarĩ kau nĩ twanyitana nawe gathabarĩ kau tondũ nĩ gathabarĩ karitũ ndwanathiĩ andũ ũgakora andũ nĩ ahinge maitho makerwo ĩ ona hihi kũndũ kũngĩ na nĩngĩ gũkũ tiguo tũrekwo tondũ twĩna gĩthae haha mpendwa ningĩ gũkũ tiguo tũreka wanathiĩ kũndũ kũngĩ ũkaigua ithandũkũ nĩ mbeca cigana ũna no andũ matiratara gathabarĩ karĩa andũ acio mokĩte na bamĩrĩ karuo karĩa magereire rĩu hingo ĩno rĩ nĩ tũgũkĩhingũka maitho tũkĩone karuo karĩa andũ aya magereire ona karuo gakĩ kanitha wa priesthood to ndungata ya Ngai ika tũrona gathabarĩ karĩa gereire nĩgetha rĩrĩ tũgĩcoka mũhuko rĩ kana mũndũ agĩcoka mũhuko rĩ ũgataraga atĩrĩrĩ reke nyanjie nake mweri wa gatandatũ na kũrĩa reke nyanjie nake thabarĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai ĩthiĩrĩire mwaka mũgima reke njoke na hau rĩu nĩ mwaka mũgima na mĩeri mũgwanja kana mĩeri ĩtandatũ reke njoke na hau nĩgetha njoke na nditi njega njoke nake itekũrora tu atĩ nĩ mũthenya wa kerĩ kũrĩa tũharĩrĩirio aca ingũmũtigĩra hau na Ngai amũrathime. Thank you, sir. Tuhurire ndungata ĩyo rũhĩ rwega. Ũngĩona andũ matakenagĩrĩra arĩa angĩ ona matigakenerera ũhũrĩre ndungata ĩyo rũhĩ rwega. Thengiũ mũno nĩ ciugo icio cia bata na nĩ thengiũ nĩ gũcaĩra mũthikabu witũ tigecirie tu ũhoro wa mathiko no twĩcirie ũrĩa egũikara ona thutha ũyũ. Ithuĩ tũkoretwo hakuhĩ nake nĩ tuonete ũrĩa akoretwo na mahinda maritũ na ũrĩa atungatĩire maitũ wao kũrĩ hingo mũtumia ũcio ciĩga ciake ciakinyire handũ ikĩgĩa ruo mũno agĩthambio nĩ ekuga mbu nginya bishop akinya handũ akaigua na nyũmba ĩyo ndangĩenda kũmĩtonya nĩ tonagwo na mahinda maritũ ona rĩngĩ tũkaremwo nĩ gũkoma tondũ timũtiga gĩtĩ-inĩ mũthuri ũcio nĩ agĩrĩire ruo na nĩ ara-expectwo kĩa ministry andũ andũ nĩ metereire kamera ici mũmũrĩke no mũndũ ũrĩa ũraria nĩwe mũtindĩke mũno nĩwe ũbatiĩ kũririkanwo kĩrĩro kĩu kĩa ngoro ĩyo ĩririkanwo na thutha ũyũ kĩgĩtonye ngoro-inĩ ya o ũmwe witũ tũtikae kugaga atĩ nĩ njamba yes no thĩinĩ wake nĩ arabatara Ngai witũ amũrutĩre wĩra o toguo twerwo gũtigwo nĩ mũciari especially wa mũtumia nĩ ũndũ ũmwe ĩirika inene mũno na mũthuri ũcio na ciũria nyingĩ Ngai arotũteithia nĩ ndahoya Ngai arotũteithia thengiũ mũno wa Rũrĩrĩ Celeb na arĩa othe mũretĩkĩra gũka gũikara na ithuĩ angĩ taya matirakoma nĩ wendo mũnene we ũkĩgaragara nĩ toro gũikaria mũthuri ũcio hau agerie narĩ ũkuonaga toro nĩ wĩra mũnene tũthiĩ na mbere na kũrũgama nake na bamĩrĩ yake na Ngai aromũrathima. Rĩu Mr. Chairman, karibu sana.